Kwĩna arĩa tũgĩtaga the office boyfriends and girlfriends. Yeah, there. Rĩu rĩngĩ ũgakoraga mũndũ ta Njay, ũkarigagwo nĩ kĩĩ kĩũru nake. Weekend, Saturday na Sunday, akoragwo mũndũ ũtaraigua mwĩrĩ wega. Yakorwo mũhũrĩku. Nĩ Take ta mũrwaru. Oragia Monday gakinya rĩ. Monday akambia kwambũrũka, ambũrũkaga kuma kĩroko. Mũndũ ũrĩingĩra wabici kana ũrĩingĩra wabici thaa 2, 7 arĩ wabici. Atĩ 7? Ĩĩ. Na mũndũ ũcio akoragwo stage-inĩ ya matatũ thaa 11:15. Ĩ, nĩgetha ingĩre rũkagĩra. Monday. Ĩĩ. Rĩrĩa andũ arĩa angĩ othe marauga atĩ nĩ hangover cia weekend marahonia. We, by the way, arongoreirie tu gũka wabici. Ĩ, tondũ nĩ arĩa andũ acio twĩtaga ma friends, andũ arĩa majokaga nao, andũ arĩa mathekaga nao makĩhũranaga high fives. Na gũtikoragwo na limitations rĩu kũu. Aca. Maũndũ ma wabici rĩngĩ, by then Especially ũkoraga with colleagues. With colleagues. There are no boundaries. Boundaries igĩaga mũndũ agĩka atĩ wagĩcoka wona gĩtĩ kĩu gĩatindĩkwo ũguo, ndũĩ wega wa itĩ cia kĩrĩa cia wabici ikoragwo na magũrũ. Nĩ ũgĩtindĩkaga ũguo ũgathiĩ nakĩo. Ti ta gĩkĩ kĩ mũgeka igũrũ. Korwo nĩ iria ciĩtairwo igũrũ rĩ. Kĩrĩa mũndũ aikaraga agĩthungũkaga nakĩo ũguo. Ĩni. Agacoka nĩ ũracokia thutha ũgĩthiaga mbere. Ũhĩtũkaga ũguo ũgĩthiĩ harĩa hetagwo photocopy-inĩ kana hetagwo atĩa? Ũgathiĩ nakĩo. Na ũrathiĩ nakĩo. Ĩ, gatagatĩ-inĩ ũkahagi mũndũ, by the way, na ũkũhagi mũndũ akamwĩra ũkinyĩte mũico rĩ. Wĩra ũkaigua wĩra ũkarutĩka wega mũno. Wĩra ũkaigua nĩ ũrarutĩka. Ĩ, na andũ acio, by the way, magĩtonya thĩinĩ wa weekend, na wakora, by the way, ti atĩ nĩ mũndũ atĩ ũtarĩ na commitment. Aca. Ah, nĩ mũndũ wĩna commitment, by the way, committed elsewhere. Ah, no ũgagĩkoraga atĩ agĩtonya thĩinĩ wa weekend ũkarigagwo nĩ kĩ. Ambia kũgĩa na ma mood swing. Ĩ, mũndũ ũyũ, by the way, ti te mũkenu, ndarĩ na excitement, ndarĩ ndara look forward to the weekend. Nginya agĩthiĩ kanitha, by the way, nĩ ũrakora mũndũ ũcio, by the way, ona ndarahunjĩrĩ, ndarathikĩrĩria mahunjio. Hakiri ciake ciĩ Monday. Atĩ Monday gakinya rĩ. Ĩgakinya rĩ. Nĩgetha monane na kipenzi. Ĩĩ, na atĩ nĩ wendo atĩ ũcio anga wake anga ciathire ciaikũrũkire. Aca. Aca, no wakuonana tu, andũ monanaga tu magakenanĩra, ũhoro ũcio ũgathirĩra hau. Atĩ nĩ akoragwo arĩ free na andũ arĩa makoragwo wabici. Ĩ, me free. Ĩ, tondũ rĩu nakuo kũrĩa kũngĩ rĩ, kũrĩa nĩ mbara theri. Wainũkaga agĩtonya thĩinĩ wa Friday, karigwo mũndũ ũcio nĩ kĩ, what is wrong with him? Nĩ amboekire. Nĩ amboekire. Mũndũ ũcio, by the way, ona wamũrora ti ta mũndũ wĩna energy. Ĩ, na gĩkinya Monday ũguo, ĩ, Monday wakoraga mũndũ ũcio, by the way, ona Monday, by the way, nguo ciake cia kũroka wĩra arahũra bathi hwainĩ na agacuria na hanga. Sunday. Cirahũrwo. Nĩgetha ndagakĩre goka ũkĩũragio kana nĩgakũnjana mũno. Ĩĩ. Agĩcoka kũrandi gũkũ agĩtuĩka atĩ ngatha ĩno anga ndĩgũka kana kanda ĩno ndĩgũka rĩ. Ah, ndwĩre kĩ, mũndũ nĩakĩandĩkanagĩra, ũgakoraga atĩ thaa 2 mũndũ ũcio akinyaga thaa 2:30. Na ti mũkinyu. Na tondũ nĩ mũhiku rĩ, ũgagĩeteterera. Oh, no ũrĩa ũngĩ no nĩ Ũyũ nĩ ũgweteterera, ũgagĩeteterera. Ĩ, nĩ ũndũ wa mathaa. Ũgeka mathabu maku ũkona thaa 4 na mũndũ ũrĩa arakinya rĩ, what could be the problem? Then that's when you decide to write an SMS. Ĩĩ. Ũkĩmũria hi. Nake akwĩra ĩ, ona ndegũka na nĩkũhoete rũtha. Na ndegũka tondũ nĩagĩire na kaũndũ. Ĩĩ, mũirĩtu wake wa wĩra arokire gũthiĩ. Nginya kana nĩ arokire kũmũingata. Nĩ ũndũ wa ũrimũ waku ũkambia kũrakara rĩu, ningĩ ũkagĩa na mood swing wabici, ũkarigagwo ekũregete gũkwĩra mbere yaku nĩkĩ atanera mũnene. Mũrũme. Ĩ, ũkambia kũrigwo atĩrĩrĩ, what kind of a person is that? Kagũkuaga atĩa? We, kwani wewe ni nani kwake? Ĩ, ona ndangĩgĩkwĩrire ũkĩmũhoere rũtha. Kwĩ mũnene. Arahũra atĩa direct kwĩ mũnene? Na to ũguo wika, nĩ thaa 4:30 kana thaa 5, ndangĩciria kũhũrĩre. We ambe akwĩra na nĩ aramenya we wĩ obici tayari. Aramenya wĩ wabici tayari. Ũgakira ũkeuria atĩ kaĩ areciria we ũikarĩte wabici ũhana atĩa? Ĩ, kaĩ atoĩ we nĩwe ũkoragwo, kaĩ atoĩ we nĩwe ũrugarĩ na thakame yake? Na hatirĩ ũndũ atĩ mũnene mwĩnaguo. Hatirĩ. No ndũgũ ya kĩwabici. O ũguo tu ũkarwara. Ah, kind of a man are you? Na andũ othe makamenya. Atinda mũboeku tondũ ng'ania ndarĩ kuo. Ona makũmenya nĩ ng'ania ũtarĩ, nĩ ng'ania wĩ kuo rĩ, nĩ marona ona ndũrĩ na mundi ya wĩra. Ĩ, na nĩ kuma hau. Thaa icio 4:30. Ũngĩaria na andũ acio metagwo counselor na psychologist, nĩ megũkwĩra those things do happen. Yes, in the office. Yeah, they do. Yeah, not only in the office. Yeah, in workplaces. Yes, they do happen. Ũgakoraga kwĩ mũndũ, by the way, ũtũmaga ũkaigua wĩna bata na wĩra. Nĩ ũraigua ũkĩgucĩrio gũkorwo wĩ wĩra-inĩ. No nĩ ũrenda mũtindanie nake mũno. Na ndarĩ ũndũ mũnene agwĩkagĩra. Aca. Aca, no ũhoro ũcio tu ũgatheka, ũgakena. Na wĩ free nake. No ũkũmwĩra ĩ tũmaũndũ. Nĩ mũhingũkanagĩra ngoro. Nĩ mũkwaria we. Ũndũ, by the way, acoke ainũke. Ithe ndũkuona? Yes. Nake akĩinũka, akĩinũkĩra mũrũme, akaiguaga mũndũ, by the way, Mũkenu. Umĩtwo nĩ uchovu thĩinĩ wake. Ithe ndũkuona? Agagĩcoka agagĩkinya mũciĩ, agakora rĩu ningĩ nake mũndũrũme wĩna caitani okire na ndaimono kuma kũrĩa nake umire. Na ona ũyũ ũkambarũrũka ndatindanĩra mũno tondũ nĩ aramenya rũciũ nĩ agathiĩ acemanie na the workmates. The workmate. Ona andũ makoragwo ũguo, na andũ acio mũico mũico nĩ maitonyagia mũndũ danger zone. Ĩ ti atĩ nĩ andũ ega mũno, ndũkanakĩre wĩcirie. Ĩ matikoragwo marĩ andũ ega, tondũ mũico mũico rĩ, ona nene ona yanathũkia mĩciĩ. Na nene taũni kwanja. Mũndũ ararutĩrwo mũthuri ũmwe e wika tarĩ weũ, nĩ thiaga ikaragia ciugo cia mũthemba ũcio. Nĩ andũ aganu atũrĩku matarĩ ega. Ĩ mathiathia rĩ, mathiathia nĩ maragia iũndũ itakoragwo ciĩ njega cia kũ justify. Cia gwĩka atĩa? Kũjustify atĩ gĩtũmi kĩa akorwo agĩka ũguo areka. Na rĩngĩ ũkaiguaga makĩrana, "Eh, hapana, unajua mimi na Chris ni damu tu. Tunavutiana tu." He is my to go to person. You can imagine, mimi, by the way, hata akiniambia nini, I don't feel it kwa sababu I know he cares so much about me. Na hakuna ati kitu ingine. By the way, funny enough, imagine tujai meet out of the office. Ebu imagine hivyo tu Tunakutananga tu kazini tu. Tukishatoka hapa, we even don't talk. We even don't talk, na nĩma matiaragia, no o emwe athiaga e mũrwaru. Wena kanyamũ aigĩte na haha thutha ũguo, ahithĩte na haha thutha. Athiĩ mũnogu. No ndarenda ndangĩkaruta. Kinyage mũnogu, akanogoka ningĩ mandĩ. Monana. Ĩ monaga. Mtu aweke mambo yake kinaga ubaga. Useme nini, unataka nini? Yes. Yes. Ndajugaga mũndũ nĩ wega akearia tene na gũkũ mawabici-inĩ. Gũkĩraga mũndũ, "Niĩ Mũthoni nĩ ngwendete," no ũkĩririkane hena nyina wa mbũrũ hau. Nake akwĩra, "Nani rĩ?" Nĩwĩ nani ũrĩa itho wa mũnyĩrĩ e mũciĩ. Ithe wa mũnyĩrĩ e mũciĩ. Itho wa mũnyĩrĩ e mũciĩ. Twakĩrana nĩ tũgĩkenanie tũgũkũ wabici, twainũka rĩ, o mũndũ akĩinũke gwake. Nĩ goal goal. Nĩ goal goal. Ĩrogera ũtũrĩre ũyũ ũkoragwo wĩ fake. It's a fake life. Scam. Maikara maica atĩa rĩu? Life Maica is a scam. Funny. Life is scam. Ati kuna huo mtu, by the way, atĩ ona angĩkwĩra e thĩinĩ wa problem, onokorwo wĩ kũndũ ũgũthiaga. Nĩ ũkũgeria ũrĩa wothe ũngĩhota, wambe ũtĩrie mĩhang'o yothe. Ĩ, wambe ũka rescue mũndũ ũcio. Ũkamũ rescue. Yeah, and I've seen such cases, by the way. Atĩ there is nothing between me. Mũgũthiaga gĩcagi na nĩ Saturday. Ĩ haumĩra mũndũ, by the way, mũrutaga nake, colleague. Ĩ akwĩra, "This is what has happened and we are in a fix. Please, please, tunakuomba pengine ujaribu venye utatusaidia." Ĩ ũgatiga mũtumia na ciana, wamaiga harĩa kĩrĩa gĩtagwo atĩa, kĩrabu kĩrĩa kĩrahingũrirwo Keno. Kũ Ojai kana kuiva? Kamatiga hau kuiva kana ũkamatiga Santamo, kamaingĩria hau. Ũkamba gũcoka. Ĩri ũgoka Gĩkũyũ. Nĩ ũndũ wa office colleague. Tokorirwo na mũtumia umĩte kũrĩa gatua ng'ongo. Nĩ ũndũ wa office colleague. Mũtumia ũrĩkũ? Ĩno office colleague. Atĩ wa bothi atĩ ena emergency. Na mũgũthiaga kĩrĩa Gĩcagi. Mũgũthiaga gĩcagi. Mũtumia na ciana ũkamera hau, ũgatiga wamanengera nginya mbia. Kana ũkamera mahaica matatũ tondũ mũgũthiaga saba saba. No Na hau no hau. Ũkamera no hau na makinya barabara, tondũ nĩ mũtonyaga na kũu thĩiniĩ rĩ, Moe nduthi. Moe nduthi kana methe tukutuku hau. We ũgacoka Gĩkũyũ. We wathiĩ Gĩkũyũ Nĩ ũndũ wa gũteithia. colleague. Wathiĩ gũteithia, ndũĩ nĩ mũkonana nake mande na nĩ atũrũka ũguo na gĩtĩ oka hĩtũkĩire harĩa ũrĩ, ũkaigua nĩ aranunga maraci mega, acoka ningĩ ũguo mwena ũyũ. Na nĩ akũgeithagia hera nĩ mũciaga kahũa. Ka obici. Wana. No nginya ũmenye gũ contain feelings ciaku na wĩkĩre boundaries. Andũ aya matiendaga kũingĩrwo mũno. Aca. Nĩ marĩ gwĩka thoni nginya mbere ya kĩrĩa ya family yaku. Na macoke meyugithagia wega mũno, "We are just colleagues." Just colleagues and nothing more. Yes, because they think your wife is very stupid. Yeah. Mokaga level ĩyo makambia kuona ai makaiga nakata mũtumia wake, by the way, unajua bibi yake hata anakuanga fala. Nĩguo maigaga kama bibi ya Man Saimo. Anakuanga fala sana. Anakuanga fala sana. Naona venye tuna exciting aka mzee kake, by the way. Na nikikaita kwa kuna nilikuwa nimekaita Mombasa Road. Imagine alikuja na Hebu imagine, na walikuwa na wife yake kwanza. Hebu imagine alimweka Akamwacha. Alimwacha Keno. Akakuja mpaka Mombasa Road na mnajua ni puncture nilikuwa nayo. Hebu imagine masaa ngapi? 5 hours. Araugire atĩ mwana wake araugire atekũigua wega, araugire atekũigua wega, rĩu me thibitarĩ. Ũgokĩra ũtukũ. Ũgokĩra ũtukũ. Ah. Oi, reke ngwĩra ũkaiga na thimũ yaku haraihu. Nĩgetha nĩ ũkũhota gũtambũrũkia guoko ũhingũre ritho rĩmwe ũguo. Ũkona. Ũkona nĩ mũthoni ũgakunĩka. Ndũ ndanamĩona ũgĩkunĩka rĩu on the other side. Ũgakunĩka. Wacoka ũkahihinya kanyamũ karĩa ga silent rĩu itige kũrĩra. Na itige kũruruma. Tondũ he maũndũ maguo gwĩkĩrwo boundaries. Andũ acio mathũkĩtie mĩciĩ. Acio office colleagues. Oi, colleagues icio igua cia obici. He. Ona gũkũ gũtingĩaga erĩ kana atatũ marauga andũ acio nĩ maratũmenyire. Karĩ nĩ araria ũhoro wakwa. Office colleagues. They are dangerous. Dangerous. Especially kũigua ndakwĩra tiga studio ta gaka. Kĩrĩa Gaka gũkorwo- ũrugarĩ ũrĩa ũkoragwo ũkora ndũrĩ ũndũ ũngĩciria wa mũndũ ũigua wakĩnunga ũrugarĩ ũrĩa ũkoragwo gũkũ. No gũkũ no kuona ma open space. Ũgakora atĩ kĩobici nĩ kĩhoro. O mũndũ akĩirwo ka work ka Workstation ka gake. Workstation gake. Kana workstation yake. Haha nĩho andũ makĩhĩtũkagĩra okorwo nĩ gũthiĩ kuoya maĩ, gũthiĩ kũhoya kahũa. Maratathi ma photocopy, Na nĩ macini ya photocopy kana ya printing. Na nĩ ũrera mũndũ akũrehere kahũa na agoka nako. Agoka na agagũthondekera. Agũthondekera hau ũguo wena makompiuta-inĩ. Rĩu nĩ wambagia kuona, by the way, angĩkorwo nĩ arathondeka hau na ndũĩ nĩ ũkirĩte ũrorete harĩa macini-inĩ yaku. Ũrorete ũguo na nĩ ũraigua ũrĩa arakoroga kahũa. Na nĩ ũraigua ũrĩa, by the way, kamaraci karĩa ĩkĩrĩte, by the way, ũkaigua nĩ 1 million. Nĩwe ĩkĩrĩte nĩyo nĩwe cologne ĩrĩa nayo. Wĩna na mwĩna ithabu rĩa rĩna deadline. Exactly. We wĩ busy nake nĩ kahũa aragũthondekera, ũigua ekũrĩa kana agekĩre ndimũ. Iciko cigana. Ati can we add some lime? Karibu kaũkorwo na lime gũkũ ndona ũrakĩrwo ũkaiga na gĩkĩ anga nĩ gũgĩtuĩke mũtumia anga nĩ kĩega.